Itũũra-inĩ rĩa Burgei, Rongai, kaunti ya Naikuru, aikari metharĩte ciikaro-inĩ ciao na kwĩgita ũgwati ũyũ wa mũihũro cukuru-inĩ wa Cesarina. Mĩhang'o ya wonjoria o ũndũ ũmwe na ũkui nĩ ĩthararĩte thutha wa barabara ici kũrema kũgereka. Kwa heshima tunaomba chakula na pia tunaomba madawa na sio kwa area hii peke yake ya Burgei. Shida hii imeanza kule juu sehemu ya Mosopo pande ya Salga, ije Rongai town kule kuna watu wako pale kanisani AIC kule chini upande wa Soin karibu na Magoti. Tunashukuru Red Cross walikuwa kule jana, wamepeleka chakula na hema. Aikari maratara hathara ĩrĩa yũkanĩtie na mũihũro ũyũ thutha wa rũĩ rwa Molo kuna, makiuga mahiũ mao o ũndũ ũmwe na indo cia nyũmba ciarahĩte maĩ-inĩ maya. Nilikuwa na mbuzi 30 na saa hii niko na 15 ambaye niko naye 15 sijapata, na ng'ombe mbili sijapata. Nilikuwa na ng'ombe 14 lakini saa hii nimehesabu ni ng'ombe 12. Na and, kuna maneno ambayo inahusikana na dawa, kuna maneno ambayo inahusikana na chakula, kuna maneno ambayo inahusikana na unajua, sasa mtu akihama kwake haiwezi kufeel comfortable. Na kwa itũũra-inĩ rĩa Kĩrĩmĩri Maragwa kaunti ya Murang'a, arĩmi maratara hathara thutha wa mũiyũro wa maĩ gũthũkangia irio mĩgũnda-inĩ yao kũrũmĩrĩra kuna kwa ndemu ya mũndũ kĩũmbe itũũra-inĩ rĩrĩ. Maĩ kuma ndemu-inĩ ĩno nĩmo mainĩkĩrĩire ndemu-inĩ ya Kĩrĩmĩri ĩrĩa onayo yunire kumana na ũingĩ wa maĩ na gũcũngĩrĩria hathara makĩria. Na mĩtĩ ĩrarĩ mũgũnda-inĩ ũyũ, nyanya, igwa, mbembe, mboco, mĩthemba yothe ya mũmera ũrarĩ mũgũnda-inĩ ũyũ. Kuma haha gũthiĩ kĩanda kĩrĩa gũtirĩ ona kĩ. Rĩu tũtigĩtwo tũtarĩ ona kĩ, nĩkuo tũrĩmaga ndemu ndemu ĩno nĩ kwenjerwo twenjeirwo nĩ twenjeirwo na nĩyo tũrĩmaga nayo, na rĩu nĩ twatigwo tũtarĩ kĩndũ. Mũtino-inĩ ũyũ gũtirĩ mũndũ ũgurarĩte ona gũtuĩka aikari marauga kũrĩ mahonokire gĩkuũ ciarera. Nĩguo tũraiguire o hĩndĩ tũrathiĩ gũkoma, tũraiguire rũthingo rwambĩrĩria kuomoka o hanini o hanini. Thutha wa gũikara kĩndũ ta ndagĩka 10 nĩguo tũraiguire o rĩmwe mũripũko mũnene, rũthingo rũrĩa ruothe rũragwa mwena ũyũ. Ndagĩka ya gwĩtana arĩa maretanire me mũrĩmo ũyũ, tũraigua na gũkũ kuga mbu na gũkũ rũgongo, nĩguo tũraiguire maĩ matua rĩmwe na tũtirarĩ na wĩki, no gũkira tũrakirire tweterere ũrĩa gũgũthiĩ. Nĩ twatũmanĩte tondũ nĩ twamĩonaga ũrĩa yarĩ, na tũgĩtũmana, twatũmana rĩ, mokire magĩkĩra magĩkĩra tũkũnia, makĩara tũkũnia tu makĩhutĩra. Rĩu ithuĩ thutha mũtheri nĩ tũronire matokeo. Mũikarĩri gĩtĩ rũhonge-inĩ rwa gũthaitĩra mogwati hamwe na abithaa wa rũhonge rwa ũrathi wa rĩera kaunti ya Murang'a Paul Murage maugĩte harĩ bata ndemu iria cikirie kũihũra gũtemerwo mĩtaro ya gũtwara maĩ nĩguo kũnyihanyihia nditi ũgwati ũrĩa ũngĩyumĩria. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaũra.